Neti ya kiama kia Jubilee no githiite na mbere gutaburuka icigo-ini itiganite cia bururi rĩrĩa ithurano cia wamurani ciĩrĩgĩrĩirwo gũtiriho aramithi ya kiumia gĩkĩ. Akiamũkĩra tigiti wake wa imwe kwa imwe, gavana wa Lamu Twaha atongoririe mbũtũ ya Ateti kuuma Lamu arĩa mathukĩirwo tigiti wa Jubilee iturwa-ini itiganite, akiuga rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja Jubilee no ĩrathiĩ na mbere gũcokia riri wa hau kabere. Kaunti ya Lamu iko rangi nyekundu. It's painted red. Kuanzia gavana, senator, woman rep, MCS na pia wabunge. Tumeresolve zile dissatisfaction ambao some of the candidates walikuwa nazo. Na tukiendelea na moyo huu, sina shaka tutashinda viti vyote ambao tunaenda kuviwania huko kwa ground. Nakutakia kila la heri. Kiama kia Jubilee gĩkoretwo gĩgĩkĩrĩra wamurani kũgerera njĩra cia kũngania mawoni ona ũheani wa tigiti wa imwe kwa imwe, mũtaratara ũrĩa ũcũgĩire mĩnuguno kũrĩ ateti amwe arĩa mekũire kĩhoto kĩa mũingĩ gwĩthurĩra ateti rebe-inĩ nĩ kĩagarare. Maya magithiaga na mbere kiama kia UDA nĩ gĩtabanirie ithurano cia njoko cia wamurani icigo-inĩ itiganĩte, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu arĩ kĩmwe kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩthire na mbere. Namba nini ya aikia kura nĩ yandĩkithirio kũrĩa oho gĩthagathago kĩyumĩririe ceceni-inĩ ya ũikia wa kura ya Kenyatta University Primary. Arutwo a university makĩenda metĩkĩrio gũthurana ibandĩ cia cukuru, rĩendekithia rĩrĩa rĩreganirwo narĩo nĩ abithaa mũrũgamĩri wa ithurano ndũgamano ikĩyumĩria. Nĩtũimwo haki itũ ya gũikia kura, na kwa kĩndũ tũrenda kũmwĩra nĩ atĩ aciari aitũ arĩa moĩ tũkire cukuru nĩguo tũthome na tũhote kũmarehera atongoria rĩega, atongoria arĩa mũkũheo ti atongoria mũbatiĩ gũkorwo mwĩ nao. We can't use a register which was used in 2017, while some of us we didn't even have an ID, but now we have an ID. We are registered voters of this Roysambu, but we are denied that one rule. Arenda gũikia kura na gĩbandĩ gĩa thukuru, na marenda gũikia kura na gĩbandĩ gĩa bũrũri. Na tũngĩtĩkĩria andũ othe maikie kura na gĩbandĩ gĩa bũrũri kũngĩtuĩka polling centers ciothe ikĩhingũrwo thĩinĩ wa Roysambu constituency, kana ona kũrĩa kũngĩ guothe kũrarehire thĩna andũ maikie kura. Hamwe na ũguo, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Roysambu na tigiti wa UDA Kamau wa Gĩcomo nĩ agurarire ndũgamano-inĩ ĩno o nginyagia kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa KU Rifaro. Wananchi wa Roysambu walikuchagua mihura miwili. Tafadhali jiuzuru. Uhuru amechaguliwa mihura miwili ambaye ni miaka 10, anaenda retire. Naye yule amechaguliwa hapa mihura miwili, miaka 10 kama Uhuru. Sidhani anabaki nyuma akifanya nini. Uhuru akienda retire, hata yeye aende retire. Wamurani kiama-inĩ kia UDA ũthire na mbere rĩrĩa akenya atano mahandĩte cira igoti-inĩ makĩenda maumĩrĩra mothe ma ithurano cia kĩama gĩkĩ mateanĩrio, na oho IEBC ĩkĩendwo ndĩgacabithie marĩtwa ma ahotani igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ UDA kwaga kũhũthĩra register ya amemba mũgarũ na watho mwerũ wa ciama. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.